na dire kwa mutu eka mwathikame nagakurere kaonete ni kuiganite inde ciari makire aya Mama,
Technical College, Moranga sana. Kanare na motumi onge akejerane na kenyi na osana chake nake utike giria yakogiria tuendane wendo ndane morimo tare dawa ne mukara ne ore dawa igetora pharmacy hey guacho aidani haya karibu sana mwana wa Inoro TV, karibu sana Inoro FM. Tua maito ajerira na sawa ya na iria ciake na keurike giria ga kugiria tuendane wendo ndane morimo tare dawa nyamukara ne ore dawa igetora pharmacy leta dawa chipedra ya wenda mayao niba Sago agare wa kavera kule mwana wa Facebook tuko live na ingia tu saa Guito, por esa bana maito de guacana ide. Te guira kerugare que ni la cueo. De pomana siaria kwa matete kerahike. Wendo ne morimo tareda. Ya mukane oreda ide tora pharmacy. Ay, oh shit. De guiso que andege tagoriro que pake ni que goro agoro to que toca que coti dale boca boli wendo dale morimo dale da ya mukala nere da y que toda pharmacy washarito ahora igual how siempre da akeria kanya bubako matiwani Shane mai guida ni ya quiero Dios que no yo ne mai comida y le tare guito que ande la morir que paque ni que agora te ve saca con ni dale boca mori anda ne morimo tare da ya buscar ne da y que tora caro goli
wamekuma kwa mwana wa Georgia. Nakuona sana Enos Kiboga. Karibuni sana kwa mwana wa Facebook Live Paul Wagasi wa Kirigiti. Gashero Plus nakuona sana Maina Tubros nakuona sana. Wakika Pro nakuona sana tena nikadharundra kwa mwana makeria. Gashero Bitwini. Anautoa kamera original ndani ya Inoro. Managa, kene gwatwarereria kuria mwendwa tukoigania nawe tukarusio kajera tukajuma siri beso terare orenda siri siri beso terare orenda siri Kakemana dikuane Erario Kwenye mosi ane gedumo Adogwapia Karagware mojaruo Adogwapia Karagware mojaruo Oi Siria mange Kando aku Wango nyumborera Atika gema Ewa sogwa maendia Kanyumosie Ege tuma mabe Kanyumosie Ege tuma mabe Oi Shenima Ikena meshiria maige Kando aku Wango nyumborera Atika gema Ewa sogwa maendia Kanyumosie Ege tuma mabe Kanyumosie Ege tuma mabe Oi Washaria wa mairimu Yoria nuwa kibere na kuona sema chaba ya makuta na how are you doing Dr. Kamau PK wa masona kuona sasa Sweetie besto, dera lenda city. Sweetie besto, dera lenda city. Sweetie besto, dera lenda city. Osana watu tunakuona sana. Ero kamara. Baba shi. Ideka wewe kwa wanyanda romona. Baba Shadi, how are you doing? Wewe mwana wa Joradore. Ideka mwana baba. Baba Shadi, Shadi, Shadi. Gatoyo, Ajiro, Anyagedonga, Kotemania Naka,
na noti yake matano nikuririkana renda na mutwarira mithigwiti cukuru au nĩkega we oigithamo nĩkĩo bungũrũ na maica ma mũndũ wa thĩ agĩkorwo ũyũ nĩ gacũhĩ wa Wanjirũ wa Nyagĩthũng'a gũcemania nake kakũtha na noti yake matano nĩkũririkana renda na mutwarira mithigwiti cukuru thĩinĩ wa Rembesha Maisha ririkana nĩtũrakũnengereria paybill number nĩthomaga na kĩo gĩake na maendeire nĩcokaga gaikara wega nĩũndũ wa gĩthomo gĩake githĩ mwana ũrĩa thomaga wega na manĩikaraga wega nĩcokaga gaikara wega nĩũndũ wa gĩthomo gĩake thĩinĩ wa paybill number ya 525241 iwĩkĩre kuo angĩkorwo ndũraingĩra kuo no cindane kinya nĩ kinya rĩu ũkinyĩte nĩguo hote gũthomithia Ciro Kamau na Birinda tondũ gũtirĩ igai rĩngĩkĩhota kũmagaĩra mathomithie kinya marĩkie Ngai nĩegũkũrathima githĩ mwana ũrĩa thomaga na kĩo gĩake na maendeire nĩcokaga gaikara wega nĩũndũ wa gĩthomo gĩake githĩ mwana ũrĩa thomaga na kĩo gĩake na maendeire nĩcokaga gaikara wega nĩũndũ wa gĩthomo gĩake wĩkĩra nĩigua Birinda ciĩna Ciro na Kamau rĩagĩra ikĩire hatirĩ ũndũ kinya na kinya rĩu ũkinyĩte nĩguo hote gũthomithia Ciro Kamau na Birinda tondũ gũtirĩ igai rĩngĩkĩhota kũmagaĩra mathomithie kinya marĩkie Ngai nĩegũkũrathima githĩ mwana ũrĩa thomaga na kĩo gĩake endeire nĩcokaga gaikara wega nĩũndũ wa gĩthomo gĩake githĩ mwana ũrĩa thomaga na kĩo gĩake na maendeire acokaga gaikara wega nĩũndũ wa gĩthomo gĩake na mwarĩkia gũthoma mwĩtware o Mũrang'a wanja witũ Mũrang'a Technical College mũthoma maũndũ mangĩ maingĩ bũrũri witũ kũre nĩma gĩthomo nĩkĩo bungũro ndareka kauto nĩ ndaigua njoĩ ndarakamenya thĩinĩ wa paybill number ya 525241 ĩyo nĩ Rembesha Maisha ongerera wa maitũ cinda mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ndurũ mũndũ ingĩra thĩinĩ wa ndurũ ũhotane ici mbeca tũrainũka nacio na ngũtindĩke thĩinĩ wa ndurũ ya mũthenya wa rũciũ ya mirioni 2 na mũthenya wa Sunday 1.5 million Kenya shillings ũmũthĩ nĩ ngiri 50 kau ona Ciro kĩanjũĩ ndekũharaga kĩndũ ona kĩ Saga wakale wa kamera na kairetu gake getagwo Ciro wa kamera gũtũmĩre athuri atatũ karathi na mwĩndĩ na mũturũkana tũrĩe nyama tũnyue thubu na itherũ rĩa mũthuri wakwa ndikwenda wĩtue mũndũ kĩrĩa ũtarĩ nĩũgũkomerwo thecũ itherũ rĩa mũthuri nĩ ndarega ajaribu kuguza huyu na tigo tũgũkũ na tũnyau tanyuru hamwe na tũgũkũ tũrĩthanĩũkĩria na mũthuri wa Mikaũ wĩna mani mũkaene wĩtue mũndũ kĩrĩa ũtarĩ nĩũgũkomberwo thecũ
ndĩa nĩ ithĩkĩrwo kana ngoya ndege ngacugucio Naikuru nĩmerethia maĩ mothe ma Naikuru ngaiga yothe iteiria etiwe mũndũ kĩrĩa ũtarĩ nĩũgũkomberwo becũ mana ĩnima Jeni wa Jimosa City Wangare wa Mwari Mosa na Wangutu Saita wa Wakoi Rodroni, thank you Okora na thuburia ũkaĩra cibo angĩkorora ciugo igĩrĩ ũgetia nduvia ũkĩmaraneane igana rĩtarĩ ibute na gwakwa gũtirĩ mũtu wetiwe mũndũ kĩrĩa ũtarĩ nĩũgũkomberwo becũ Komberwa Vesho Aiye kama na sumita Kwani kokari wone kwani Tokuwa twene teire wanora hotuko Terezo niokeria na mũthuri wa mikaũ ĩna mani mũkarene Wetue mũndũ kĩrĩa ũtarĩ nĩũgũkomberwo becũ Asante Recha Unasikia ukiwa pale siendele kwa mama Oga Sho Ekena kawanyina tigo tũgũkũ Natonya utayuru amwe na tũgũkũ Terezo nĩũkeria na mũthuri wa mikaũ ĩna mani mũkarene Wetue mũndũ kĩrĩa ũtarĩ nĩũgũkomberwo Chora Mumuro na kuona sana Inyo wote branja mtindo wa Mutambo kuna mwa family Eda kuingira kuna mwa Facebook live tupata watu 2 3 Asante sana Wewe shama Retina mama utaja sabuna mkono Alex kuingia kuona sana Kia basi mwone kia wa YouTube Ambisha zani simana na ibasha kusamani ya sana Tiapi mwone kina kuona sana Retina mama thank you so much Tonga Johnson, Belly Yams na kuona Noma sana Yediraja kademo hindi Inoro FM, how are you doing? Shy, check it too. Sure, come on. Sure. What's your mother?
wakwana akĩnjĩra ndĩcanũre rĩu nĩ ndotikomu akakoria wairimũ kaĩ wanduire irĩndu ũkĩmenyana wega rĩtire rĩa ciai chokoreti kokomiro wendaga ndorie nakwe mĩrũthia wa wairimũ no nginya ũrere cibuta hakia Ngai Nginya mwere Shaimita Doita moini Ekaga witikere turere cibutana nĩguo yagimara tũmĩenderio kabina roko itiarĩa mbere tiĩtĩĩtia nĩ gũcokera nĩndĩrirĩte mũnyeni mandũka ndekie werũ Utire modo me moge hare motumia Leta kitu panguza sana show in between. Kama itoe na kioneki, alakira kuiguithia baba na moririkania
maria atake moya kwa kama tiare ono mana ende betugai oka tofu oige cha Mwagisira watangire karo yakwa ona tore waibura emumbe na sera mateire na etereri no makage mwana watoria etereri no getwa chao Veine warembesha maisha rika nado maikirete kuingira no ikire kinya tha ici na wehotane tondu mbeca ni nyingi muno makiri bill number the 525241 mwana wetu account mbereto inoro igana ndikoingia wendi wa mauti areke kana mare gwako kũrĩ-inĩ gĩthaka nĩũthagĩra koko chokoreti na miro na ndiakĩria mwaki ũcinaga arĩci watanyire toro yakwa ũhana torĩa waibura ĩmumbe na cero wĩimatĩire na etereri no makagĩa mwana watoria etereri no getwa njaũ Ngai baba getwa kutu Jao itu Shamara Iare akwa ekaya igere wake akarati wale wakwa nogagate manu weke yake haya gũkũ thĩ igũrũ nĩ kĩore ana maithĩra muarĩ agwa ũrĩa ũrĩ muoyo Kuenda Matiara,
makiria Mugikuyu agithie kuria wira eragwo hakuna kazi na Muyuki aroka akauria tarote na agatuo nyabara shuka aya matikoĩ wega aya ũkũigua makũiguaga aya aokĩra waiaire tuinye mokoimĩrĩre agĩtwarwo mũcara nĩ kinire na iria ciorerere itigunaga mathoinũkagio nĩ mũnyore nĩũndũ wa kanundundu na nĩguo mũrĩa gakacunga imaica manyu chunga sana Shege wadunikena roba ne mwakina kuona sana kile mawanda kondoi timu yote ya leo family mwenye kakaimeka imuno wakabe wamekamea Marceline Sasikoi Maichika Wamboi Riza Ngome waiaire tuwaipiza tigetengera makora kwa mahana tamuganaca makena marori waimeta Mombasa madaya na gatanyama yani koine wakwa urekia koiga ndereba mutika muhutie sana wepa ni kwa Inoro TV Oshie twendete muno makiria kore Inoro FM Oshie watu kinotana thank you muno mudo wetu shohi wito shohi wa ina fethi asante sana muno mudo wetu wako donge ndo akonyikira mitambo mweno shioki asante sana Oceanie, Oceagere, Moragiandere, Mamake, Yayake, Murisikia wapi? Pia kagoro Kana na shiro chwa Ona sio mami, ona matuko maige, nima. Heya. Oiti mona de timbesa mami, siana nesha ile ndote hivyo mami, na negwa mahera magire mami, wiko haya moru kwa hivyo niye kage kendo gyakwa, kono nagwega mami. Maito majuroga kore anake mami maito majuroga kore anake Erikana mami wito watasiarire tore anaka heka mwena ire tuatatu Moruko kioya moiretu omwe tũgĩtigwo iretu erĩ ĩthĩ cia nĩhendi wa Ngai mau nĩ magetha make ĩniĩ matukũ witũ mami maitũ maitũ waihũ-inĩ gakũĩ anake mami maitũ waihũ-inĩ gakũĩ anake Etagwo Wangari wa Kambere gũkũ nĩ kwa Inoro TV Oide akuoya magũrũ ndarete Nairobi ndarekana no nyone gĩteri gĩteithia mwana mũrori ũrĩa ndarũrire niĩ furaha nama tiga kuonanio ndananagio ngĩragwo nĩ niĩ mũico mami maitũ
maito jeringa koreana ke Kabu na kuona sana wewe kuna mwana wanje ni yeye kama makiria kabu Sister Jamokat Sister Jamoma kiangoma kerenya Alijama Mikael Jogu na kuona sana baba yao Oja maito Ndio wairato Mami wito kwedo menye Igena kendo gyako Getiaga na pujo Gethigotowera Nae baba wito ngwere Getiaga na panchero Oyagera igai muno mahaya makinye gwake Mami maito Mami wito maito Meloniga koreana ke Mami Mami wito maito Meloniga koreana ke Cheza Kibro Deino warembesha maisha ni drako negerenyesha Deino warembesha maisha Deino wapebi namba ya 525241 Account ni mwandekere to inoro Hemu nduku ingira thaisi Awushinde na wikirire tene wa maitu Ogerera maita Kodi Maito mwanani Ahora iguare haya wajahi Geithirio wa mwanani Na pasta sana Muthondeke riu kende muthondeke weka Neni ucio Magare ndaka Woi Neni ucio Ndi muthondeke Neni ucio Magare ndaka Woi Neni ucio Ndi muthondeke Miti ni dawa Acha muchanganyishiwe sasa Weyogerayoha Getokoro gya thumu Okire na karati O hamwe na karati Wanerie cere Wethiaine wayoha Kinya rũcinĩ tene Iyoha ũrĩage Simama Neni ũcio Makare nĩ ndoka Atiriri ni unatuhenia Kĩrĩkũ Ndĩna mũcokere mwena zero hatarĩ na beats hau haihuha tuthie Ũngĩrwara ihoha Ũngĩrwara ihoha Gĩtũngũrũ gĩa thumu Ũkire ta karati O hamwe na karati Wanĩrie cierĩ Mũthia-inĩ wa ihoha Kinya rũcinĩ tene Ihoha ũrĩage Neni ũcio Wangare nĩ ndaka Woi neni ũcio Ndĩmũthondeke Neni ũcio Wangare nĩ ndaka Woi neni ũcio Ndĩmũthondeke Haha hatirĩ ndawa cia maheni Joy Nĩ cia matheri Karati sana Atuwajibiwe Miti ni dawa Twende Ũkĩrora marĩria Nĩũgathumbũra mũno Mahuti mathabai Na mahuti manathi Wanjirũ wa weni Gĩtugwa na mũng'ei Gĩtũngũrũ gĩa thumu Ũhihinye ũhone Neni ũcio Wangare nĩ ndoka Woi Neni ũcio Ndĩmũthondeke Neni ũcio Wangare nĩ ndoka Woi Neni ũcio Ndĩmũthondeke Kawo ndagĩtarĩ wa Ngarĩ wa Kambera Afya Ngai Watu watibiwe Ũkĩigua kũira ngoro Mbegũ cia marenge Matarĩ makũrũ Camũkio nyue Ũkĩigua kũira ngoro Mbegũ cia marenge Matarĩ makũrũ Camũkio nyue No thime rita igĩrĩ Ũnyue ngirathi ĩmwe Ũnyue maita matatũ Nginya thikũ ithano Cokera rĩngĩ hau hakũigwe Ũkĩigua kũira ngoro Mbegũ cia marenge Matarĩ makũrũ Camũkio nyue
no thimeri taigere onywe ngirathi imwe onywe maita matatu nginya thiko ithano Chapona tuende sana neniesio angarene daka neniesio Eki akanekerwa ruko irakoro akiaga ngoro nĩ mũrwaru ũyũ ila maita matatu gũcokera atĩna gũthugumorere kwa mũndũ mũgima ayambũraga mbembe ĩtarĩ ngũrũ camũkia ndagĩka mĩrongo ĩrĩ nyue na ĩkĩra ũkĩ ngirathi ĩmwe nĩniĩ ũcio wakare nĩ ndaka nĩniĩ ũcio ndĩmũthondeke nĩniĩ ũcio wakare nĩ ndaka nĩniĩ ũcio ndĩmũthondeke swaga nginya gũthugumorere hame mbere ya thuguma acenyicia njĩra atĩna gũthugumorere kwa mũndũ mũgima ayambura mbembe ĩtarĩ ngũrũ camũkia ndagĩka mĩrongo ĩrĩ nyue na ĩkĩra ũkĩ ngirathi ĩmwe nĩniĩ ũcio wakare nĩ ndaka nĩniĩ ũcio ndĩmũthondeke nĩniĩ ũcio wakare nĩ ndaka nĩniĩ ũcio ndĩmũthondeke aye Mohana pio taimajini gũtirĩ cindano gũtirĩ kũmeria mũrũgũtũ no kũnyua tu akũnyua tu kirathi iko cigana narĩ ũkehanĩra nĩma ĩti nĩ ndawa meciria kĩoria tũkana narĩ mũrata wa ngoro ũninĩre ciaga gwĩcicia wendo ũninĩre ciaga gwĩcicia maheni ndaidekĩra tatwe nawe kanitha-inĩ hĩndĩ na neti nawe thuti yaka kũrarĩa andũ aingĩ marokĩte ũhiki-inĩ gũtwĩrorera nĩguo mekĩre ũira mũtheru atĩ ũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe atĩ ũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe swaga okay gũka gataimana nake agĩthiĩ gũkama gathiũrũrũka na nyunjure wa ikũmbĩ nakwĩra bara ndatema ihenya ndoka gatũkũ tuĩte mũndũ no nginya njũke ũrata nĩkĩo ndoka tuonane ngajaithire nĩkĩo ndoka tuonane ngajaithire ũkĩre mwaragia ndere Madamu mena Erikana Adamu mena Ayude Erikana Adamu mena Mareituda makenga tomogunda Agirane
ndĩkairũmĩrĩra kĩrimũ kĩu gĩaku ũrĩa gĩkĩrĩa kĩona nawe mũthĩ reke ngũrũmĩrĩre wachaũ maica makwa ndĩage kĩrĩa ona maica makwa ndĩage kĩrĩa ona nĩ waigua njaũ ũkĩra nĩma kĩrĩa ona Maiki Wanjiru nakuona sana kwa bana Mombasa. Toria kongire tia gũka Ataimana nake agĩthiĩ gũkama Athiũrũka na nyuture wa ikũmbĩ Ĩmĩraga ndote maia nyandoka Andũkũ tuĩte mũndũ no nginya njũke Mũrata ndĩkĩondoka tuonane kanjairire Ndĩkĩondoka tuonane kanjairire Mwanani wa Inooro TV unatuthikiria kwa mwana wa Inooro FM. Thank you so much on mwangiti wa Inooro. Ukore hagira kumatha inya na nduthu. Mwagotana maito. Sana. Tekia kana urege no he wakwa. Tare kuma gwitũ nĩ mairo cigana. Ndamenyage nĩ wathũkirie kĩongo. Ikamaga mũrata nĩ meciria kĩũria tũkana narĩ mũrata wakoro ũninĩre ciagago ici cia wendo ũninĩre ciagago ici cia wendo Tutiganĩtie na gĩkandi nĩgetha ngorwo kĩanĩrĩra mũhotani wa Rembesha maisha wa maitũ. Teng'era na ihenya ũrori gũkorwo ũkĩongerera okorwo wĩ thĩinĩ wa ndĩrũ wongerera maita merĩ kana matatũ thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 akaunti nĩ mũrĩtwa Inooro Mbeca wĩkĩre na igana ongerera ndatigia nĩ nginyanĩrĩre mũhotani ĩririkana Adamu menawa arĩa itunda makaingatwo mũgũnda akĩrwo ndĩkairũmĩrĩra kĩu gĩaku ũrĩa gĩkĩrĩa kĩona woina mũthĩ reke ngũrũmĩrĩre maica makwa ndĩage kĩrĩa ona maica makwa ndĩage kĩrĩa ona aiye au ndingĩtobora Tende moite okarumu ya kwa makarangera itete bishaku korekegireka oi keda koma amorani atagatana ndo akeketata goko etagwo Wangari wa Kambera gũkũ nĩ kwa Inooro TV wera tũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa Inooro FM tune cha Omothe karĩrĩ twacemania nawe ũkũna kũbanaia na kũmaya marigũ kana irio cia ngima twatiganania kĩgũraga ndona nĩ wambĩria ngainũka ngĩrĩraga oi kenda wakwa
tata guku kera Yatago wangare wa Kambera guko ni kwa Inoro TV kwara tuthikiriria gwaku mucii mwena wa Inoro FM tanyitiro ni shohi wa itha fethi na mundu gwitwo Godron. Thank you Mania nawe ongo bakobanagia matumba ya marigo kana irio cia kimo batigana thiaria kihoguraga kana ne waberia kaino kangereraga oi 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 kendo ko erererererere monyandi enda gatiana ndo akeketata goko ewa igua chai wa mashani korera amora sha ukira jetereire no kimo kia muthia ora otherie maithori akiri nogoke onayo kanio macenjagio ngia nekera kiria ndirenda taitonia oi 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 kendo akwa erererererere monyandi endaga tena ndo akeketata guku omothe ni nie njokire muranci guku sana tune Etago wangare wa Kambera urona kinya ni meranjitwa mama cha ala aure na torio ni sha Torio movi ay koko ni kwa Inoro TV mwagoto uyu no wonire goko cietagwo twene oi ndiro kwano riro tigokora waigua ne koyo wakaga Francesi aigua Kenya othe muigue kweri therũ wendagĩrwo kwĩ mũigua wĩ wa Kaiaba ũkĩhũna cotigagwo na mũrarakũ oi arehe mũndũ hutĩtie gĩcika gwatĩro ciakia Ngai ũcio nĩe sikiliza wakaga Francesi aiga Kenya othe muigue kweri therũ wendagĩrwo kwĩ mũigua wĩ wa Kaiaba ũkĩgũtha cotigagwo na mũrarakũ nĩ harĩ mũndũ hutĩtie gĩcika gwatĩro mũndũ ũcio ti mũndũ ũngĩ twene ndatigia hanini kwanĩra mũhotani wa mathuri nĩ rũnene gũkĩra rũrĩa ũiguaga mathaa 18 ũtwetereire tũgĩe mwana tũkũngũiye agũciara ũkaigua mwana ũcio ndĩera ũkĩigua mũthuri guo nĩendetie wendo waku ũiguaga ũru nĩkĩo kũria wĩna ruo wanyonete kũ wanyonete ũtukũ Siadraman sikiliza ciĩko iria ciothe wekire rĩrĩa harĩ gwakũiwaga gawĩra-inĩ we ndũrĩ thoni wendaga mũrũme kĩa hinya kũiya gũcanũka ũkĩona wega no irumi no reke ngwĩre kwaria mamuonete ũtukũ ũkamũthenya wone ngwacĩ yake gwĩkĩra putinyi
wote. Haya. Kung fu, kung fu, kung fu. Agua, hua. Kung fu, kung fu. Kayo takira ndwada cieko yathiothe kire ĩrĩa warĩ gwakũ iwagaga hĩmbĩirie wendo nĩ thoni wendaga mũrũme kĩahinya oya gũcanũko kĩona wega no irumi no reke ngwĩre kũrĩa mahamwenete ũtukũ ũka mũthenya one ngwacĩ yake gwĩkĩra Ukorio kari kukana kuweka nganga Maria kae wendaga kumwenderio raihu Kana wendaga aikatwane gwacoke gwake Akoro ĩmũragithio cari ũrĩa mũrũrũ Oi! Etago wa kamera leo sina maneno mingi Ũmũthĩ nĩ mũgi Ate njiguaga wetire ikaraga Nandũrie kana gatumia ndĩkondagwo Ũkorio karĩ kũ kaugaga kuweka ng'ang'a Maria kaĩ wendaga kũmwenderio raihu Kana wendaga aikatwane gwacoke gwake Akoro ĩmũrogithio cari ũrĩa mũrũ Heana raihu ũcio wa cũcũ wa njoka Nĩma Leta kuleta Sha Joki wa Venasi Igwa wega Ore hare apaimani Kanyapu Igwa kuje Wakarida Sha Wakarida Wakarida Tone Sha Ay Sha Etago wa kamera Weshiro Remomode joy Gogotoma moranga tekniko kore joka rutwo kwĩna Ekaguo Ogua Ogua Ai Nĩma Keithano Agothiũrũrũka kare Omoki Na ndũkaiga kagũrũ thĩ Puli Kana mabada korua dira Nagoka Ana karale koraya Nairobi kana mabada korua dira Nagoka de morira Nima Aresyote wakora karatina Johnny Nabaya kwĩrigĩtĩra na ithatũ congratulations Wandigeire zena ithatũ na kamwe
rũkenge ona kareta gakae kima iria rĩtĩrĩkaga ng'ombe nĩciũmirie kanyota gakae maĩ ona kararĩ kũraya ithe wa twana twakwa kũrua thire na ngũka ona kararĩ kũraya ithe wa twana twakwa kũrua thire na ngũka ndĩmũrira Kamathina kana kamwenda na kangĩng'ong'o karĩa kangĩgũka kũrĩa mwathani teithia ciana ici karĩa wateithirie mũcere-inĩ ona kararĩ karaya Nairobi kana Mombasa kũu athire na ngũka ona kararĩ karaya Nairobi kana Mombasa kũu athire na ngũka ndĩmũrira Shuma Kero kia merikini Wendo wakwa Ewatekire thambiri Ndari gwethage maĩ-inĩ nguo na manga Cendage kũndĩra Ona kararĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire na ngũka Ona kararĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire na ngũka ndĩmũrira Mamake Mama Dan Paki, kuna hiyo, kuna tano tena na babake pia. Aiwani uandesi yao Keitani Mombasa na jihuaga kuingia raisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma wana Hamisi. Hata kama ulio Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako Hata kama ulio Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako 1, 2, 3 karata Ange Unataka kugane kwa nini? Niko kwenda kuga. Mambo bado. Nitwani. Hiyo ni kiojo. Iwe, nitwani no horo. Biogeithia mashabiki ma Inoro TV na Inoro FM arĩa maragũthikĩrĩria mwena wa Inoro FM o mageithio othe. Thank you so much. Mashabiki makwa othe arĩa mũranjĩrorera, aciari, arata, andũ othe arĩa marĩ Kenya na arĩa me diaspora, nĩ ndamũgeithia inyuothe mũno makĩria mwambĩrĩirio nĩ Njaũ wa Kĩharo Technical College, mũcokereirwo nĩ Karĩrĩ Njama, mũcokereirwo nĩ nguga atĩa nĩ aingĩ mũno marĩ kũrĩa nja ya bũrũri na arĩa marĩ gũkũ tondũ andũ othe nĩ twana twakwa tũcũcũ twakwa ndĩmwendete mũno, macambĩki akwa mũno na ndĩmwendete makĩria mũno. Na arĩa othe me kũrĩa mwena wa Karatina rũciũ twĩ na inyuĩ bumper to bumper Ngogoyo, ũguo nĩ tũgakorwo na inyuĩ kũrĩa Karatina kũrĩa Aberdare. Na nĩ ndakena mũno angĩkorwo nĩ mwanjĩrorera wega na nĩ ndamaka mũno tondũ ngugaga nĩ hĩndĩ ndĩrambia. Ndio kufinish kumaro. No we kufinish kumaro ne kuga ati. Nĩ ngĩragwo nĩ kana gakwa getagwo Sean Njaũ. Kanjĩraga finish kumaro chocho, hiyo ni kumanda. Unasikia ndio? Ati ni kumanda. Iwe ndio iwe rauga. Ati kuma? Ti kumanda. Andũ nageithia kana kau no ahĩtia mwe ndũ nakageithia. Nĩ ndĩkageithĩtie Sean Njaũ mwena mamu wanyu Nyambura mũrĩ o kũrĩa Kamwangi, mũtikegeithĩkie mũno kũrĩa hakuhĩ na Sanfari. Thank you. Nĩ kĩecirwo ararega kũgeithania. Cirũ haha. Gĩkĩ nĩkĩo kĩanduira mũtumia. Ndamũgeithia mũno mafansa itũ othe harĩa othe mwarũma. Nyambe ngeithania kũndũ gwĩtagwo Salama Bar harĩa 87 Uthiru 87 ngeithie Gacendi ngeithie Shukwa Kinyanjui na andũ othe nginya Gacaũ wote na twana twakwa tuothe ndamũgeithia. Na ndũnamera wĩtagwo Shirũwa Wangarĩ wa Kambera Dr. 2. No no mahanaine. Nĩ tũhanaine? Ĩni.
Thengio muno mbere ndamageithia othe na njoke ngeithie muthuri wakwa Njau no nietikagiria njuke guku kuina na aciari akwa ndamugeithia maitu Bethi na Ngai witu amuhonie muno ari o haria kiandege my sister Wanjiku ari o kuria Ng'aru akwa mwenje na Gitau na Maina na Kang'ara my brother othe ni ndamageithia na jeshi othe ya kuria kiandege pasi kuria matongoretio ni Kahiga muthuri ti wa kuria uria uroraga athuri a kiama kuu bururi ucio na ndageithia chief witũ Antonina na athuri aria tukoragwo nao a kiama gwitũ by the way ngoragwo ndi chief elder yes ni muthuri wa chief tiga nyumba 10 muthuri wa chief aria uraiguire ni turiheagwo mucara chief agitwarirwo macira ma ukoragwo hau ni ngoragwo ngimoria we urekire arafu kwanyu bangi ngamoria ni bangi muranyu ngagira kiboko makakorwo mathiete ta mwaki ni macira ta mariko mucobaga kuria gwa cibu kuria ri reke ngwire by the way athuri a cibu ni marutaga wira munene muno tondu ona cibu agakinyirwo ni kumenya uria kurathie kijiji ni ithu tukorwo tukimenya okorwo ni kuirwo nguku okorwo ni transformer irenda kuiywo maguta okorwo ni andu aria imwana inyuire bangi by the way tariu imwana cia thiku ici inyuire bangi ginya turaigwa ta tukurira ginya cia thukuru mana na by the way ora kamera no wariri imwana ici dore kamera ino inyue imwana ici na generation ino nini inyue ndamuthaitha mutigane na bangi tondu mwanya bangi tutikona ruciaro rwa rucio na bangi ndiri kundu itwaraga mundu na riu nyuo ciana munyuire ni ciana cia thukuru mukanyua bangi mukanyua dawa ndamuthaitha na njarerie ndio kana president ni aigua Gikuyu eni president witu Ruto kani gutukania na Githugu tafadhali bwana Ruto nimekuomba mimi naitwa Wangari wa Kabera mwanamuziki wa Kenya hii yetu na kuna ile watoto wamekunywa bangi sana waachana na pombe sasa bangi iko mingi sana watoto wa shule wanakunywa sasa sisi kama mimi ni chief elder tumejaribu machifu wamejaribu sasa igiria kati lete ile jeshi yote sasa kwanza tumalize hiyo bangi ya kunywa na watoto wenye hajui wanaelekea wapi ama wanarudi wapi nimekuomba kwa heshima kubwa. Wow. Mark George. Watu wache vindukulu. Watu wache bangi. Wache vindukulu. Ni kwenda kuria maituka undu. Andu makugeithĩtie muno Wangari. Judy Robin akugeithia muno Freddy Jogona. Ndakwira gukuru ni mabaya emoji. Guko marauga wo butheri. Mundu ungi witagwo Maina Tubros ginya Karaja wa Mesivi, Kariz mwena wa Karize wa kwetu na Mantosh wa Mutwago Wainaina mwena wa Kasarani. Salute. Ginya Mrs Wamwere. Kwigi Wamwere. Nyakugeithia muno. Masi Kabra mwena wa Zimmerman OCPD Kariuki Jega na Sharon mtoto wa mama ona daktari Kamau wa Lanet. Nasema maze uko juu sana. Asante sana. Niko juu sana juu ya Inoro na daktari wetu mheshimiwa sijui anaitwa nini anaitwa SK Macharia tunampenda sana kabisa. Na salimike mahali yako ndio na first lady wasalimike sana na tunawapenda sana. Thank you. Wow. Ni ugwa Mark George no kugo horoi turenda riri timu ino no nginya umuthi magaithanie matirega kugeithania o maitu ario hau ndagika imwe na gutire kugeithania ni ritwa uguo enjoy ini tago kama wa esta ngeithia na twi nawe geithanie kuria Gatanga na Juja jeshi yothe hau ha Juja Kwalos na Kwalos ye mitambo-ini muno na family yake. Thank you muno haria stago Ken geithanie kuria gwitu moya mugeithike muno na jeshi yothe aka West ndamugeithia. Thank you muno Timonai. Yes Joy. Yes. Timo Esther. Nageithia mafans makwa mothe ma Timo. Nageithia Kimu Mombasa na tugeithirie wa tene na Aizo. Asante sana na andu agwitu Gatanga. Thank you. Ke mundu gwitu Ken wa keyboard. Tony. Kureri wa Inoro TV. Njitagwo Tony kana Tony Pianist. Tony Pianist. Tony Pianist KE. Geithani gwitu runyo asege andu etagwo Macani-ini na Mukarara na andu ya Kenyatta Road na Juja. Timo wa Kinanda ithika sana.
basi maitå hena mauma na ithuä nä å ndå wa maå ndå matiganä te timå ä no yothe rona gå kå ä gå kä te nä å ndå wa må githi wa Inoro TV na Inoro FM. Tuma mwena wa cameras tuma na Brio kana Brayo, tuma na Alidi na tuma na Jim Donzel. Haya tuma na må ndå å gwä tagwo Kiprono. Kiprono nä å wä haha å guo nä ndå wa nä we å cio må ndå å gwä two Regina rä akoragwo arä director akoragwo mwena å rä å ngä na Tornado na ati wamwita atia Tornado etagwo Jornato etagwo Jonato no mwite Jornato kana Jonato akoragwo agiteithĩrĩria producer witũ na muma na mwanake ũngĩ wĩtagwo Andy megũteithagĩrĩria producer witũ twendete mũno wĩtagwo Alice ũrĩa ũrĩ harĩa ũguo na nĩ tũmwendete mũno githĩ ndona nĩ mũtumia mwega mũno ndona nĩ makena mũno ona ndakena nĩ mekũinaga na ũrĩa ũgũgĩtũma ũndorithie ũthiũ na tũthakarie etagwo Mwapoa nä maritå tato na andå na nä tå koragwo na kairä tu kangä getagwo Neli no må thä gatiuma kuo nä ko gatå nyitagä ra mwena wa TikTok live nä kå rä a må githi at Inoro TV TikTok thokena må no na nä ngatho cia mwanya nä ciaku Joy nä å ndå wa kå ririkana maitå tondå to å guo na kå ririkanwo rä å rä o kå rä a mbembe-inä na mboco-inä to å guo å guo Ngai witå akå rathime na gå tå rie gå kå na wä ke maå ndå mega tondå nä tå kenaga må no ona nä njå ä maitå witå ndakomete rä a ndä mwä rire nä gå therera augire ndikoma kau kairä tu kainagia no nä wanjinda må thä kwä iria na ndinda makijoji tå kä rä kä rä rie tondå nä tå kuga mbaä rä kamå ira tå rä kä rä rie tå ramba kå rä kä na rumwe rwa maitå tå coke mbä rä ki matå thakä re climax ithuä tå cinde na wangarä å må thä kå danci nä å må thä wakä njinda ndärigwo kakå rathiä atä karä kä na maitå akä hona na ihenya må no maitå nä ekå hona makijoji nä å kå rä kä rä ria mwena å cio må thikä rä ria nä thengio må no gå korwo wä hamwe na ithuä å tukå å må thä thä inä wa må githi rå cio tå gacemania Mombasa Village kå rä a Mombatha tå na Joy wa Macharia aya mwe Mombatha ti therå rå cio kå rä a gä cua-inä Mombasa Village na mwathiä George mwathiä kå u rä må kangeithä ria må thuri å gwä two å rä a kå rä a Mombasa Village Macharia å må geithie må no no mwä re nä aikarä te må no anjä te na ihenya na thä inä wa tabarä ya Inoro FM rå cinä kuma thaa 4 tå gacemania tabarä ya mwä ko live tå na njå na wa wairimå na nä wageithio nä cikwa Canada njätagwo DJ Mark George msambä nani mwingine wewe nginya next Friday ni njitagwo Joy wa Macharia tucemanie nawe thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro FM mũthenya wa Monday kuma thaa 9 nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũkwendete mũno tũkwĩraga tigani we mwĩroreri wa Inoro TV tigani we ũthikagĩrĩria mwena wa Inoro FM tũtingĩrĩ hana nĩkĩo tũkwendete mũno na tũgagũtia na tũgakũrehera ma legend mũthenya wa Friday tũrĩkaga ũguo tũgakũrehera upcoming neno ĩngĩ tũgakũrehera aya twendete mũno makĩria arĩa mainĩte hau gabere na makarũmia ngumo nene mũno makĩria till next Friday twenda gũcindana rĩu na maitũ witũ Ako si Dani. Etina kugate nakawarero maithinga monyendi wangwa menya mwetwa nĩ ũrĩ nyoni na gũkorwo nĩ mũrĩararĩ wa ũirĩtu monyendi wangwa ndũkananie na Herode ithe wa mami ona katha ũndũ na gwitũ karutwo nĩ tu oya tumia ũiganĩre ithe wa mami ona katha ũndũ na gwitũ karutwo nĩ tu oya tumia gũcũ nĩ gũcũcũ gũcũ nĩ gũcũcũ gũkamana ndume iria nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwamba rũru na rwa itimũ Kĩrĩnyaga nyũkũhana ta maitũ nyũkũhana ta maitũ warugĩrwo ndũkanyime nĩ ngũgĩra
ngũgĩra ira nĩngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka wambiarũru na rwa itimũ kĩrĩnyaga ĩiyo nĩngũkũria kĩũria nĩngũkũria kĩũria gũkũ akiuga waikaire kũ nĩngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka wambiarũru na rwa itimũ kĩrĩnyaga ĩiyo ndaikaire rũri-inĩ na mĩheho ndaiguaga nĩngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka wambiarũru na rwa itimũ kĩrĩnyaga ĩiyo aya nĩngũkũria kĩngĩ nĩngũkũria kĩngĩ nyame ndigi yakaga kũ nĩngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka wambiarũru na rwa itimũ kĩrĩnyaga ĩiyo ĩiyo tondũ twainithania wĩ kanyoni mũthemba marĩki kĩhĩa ndiarĩ mũgĩ wa kũmenya nĩ mwĩthaga njĩrirei karangagwo na rũgĩo na kĩbĩri gĩa kũbĩro ikaima maguta marĩki kĩhĩa George Doka. Erwe mara magoro, mara magoro. Mondo aligithagia ndeke marĩkikĩhĩa nĩarĩ mũgĩ wa kũmenya nĩ mwĩthaga njĩrirei karangagwo na rũgĩo na kĩbĩri gĩa kũbĩra ikoima maguta marĩkikĩhĩa nĩngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka wambiarũru na rwa itimũ kĩrĩnyaga ĩiyo na matire ngemi no makĩrĩa nyama nĩngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka wambiarũru na rwa itimũ kĩrĩnyaga ĩiyo Black Warriors mumerushwa nje. Kamera edoke ngomore tata edoke ngutume ociane mũtugo wa kanarume etigane mũtugo tũngĩakuire tene Motugo ndio maramari. Thank you, Mono Mono and Waino TV. We love you. We love you. We love you. Daiwa Maito, thank you, Mono, asante. Oye, que arero, que
ikiariro giki kia nono Thank you. kiumurarega no kiomugure Thank you, one over to you, DJ Mark George, and sana. Twende, twende.